Ndakugeithia muthikiriria ni muthenya ungi ndirakunyita ugeni niguo tuthie na mbere na kugia na Bible study ya Gikuyu. Muthenya wa umuthi tugukorwo tukiruta uhoro ukonie ndumiriri ya makanitha mugwanja, uhoro uria wandikitwo thiini wa kuguuririo 2:3. Rekei tuhoe. Twina ngatho Mwathani Ngai ithe witu wa iguru ni tondu wa gutukinyaniria na ihinda riri. Turakuhoya uhingure meciria maitu na njira ya Roho waku mutheru ututaurire maria mothe tuguthoma, ni tondu turahoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Kuguuririo 1:13 itwiraga, na miti iyo ya kuhangirwo matawa gatagati ngiona kuri wiho ahana ta muru wa mundu. Miti ya kuhangirwo matawa niki? Wathoma Kuguuririo 1:20 gatwira, nayo miti iyo mugwanja ya kuhangirwo matawa niyo makanitha mugwanja. Undu uyu ugatuonia wega o uria Jesu atwirire thiini wa Mathayo 28:20 na atiriri, nie ndi hamwe na inyui mithenya yothe o nginya ithiriro ria mahinda maya. Jesu aturaga hindi ciothe aceraceraga kuri makanitha mothe na ndari undu ona umwe atoi thiini wa kanitha. Kanitha niki? Kanitha ti nyumba, kanitha ni andu aria me thiini wa kanitha ucio. Uguo kanitha ti nyumba, kanitha ni andu. Ndumiriri ino ya makanitha maya mugwanja ni twerutire na tukiona yandikirwo yaheanirwo ni Ngai akimituma kwi Jesu, akimeneana kwi Jesu, nake Jesu akiguuriria muraika uria waguuririe Johana hindi iria oheirwo githama gia Patmo. Githama kia Patmo kiari ta mairu 50 kuma haria itura ria Efeso riari, na Johana aikaraga itura ria Efeso riu nirio aikaraga, no agathamirio githama-ini kia Patmos. Na barabara ni yambiriirie kuu itura ria Efeso igathiira Simurina, igathie Perigamo, igathiira Thuatira, Saride, Philadelphia, Laodikia, na igacoka itura ria Efeso. Uguo igathondeka muthiururuko mugima wa rugendo rwa kanitha wa Ngai. Muthenya wa umuthi matura macio magwete thiini wa ndumiriri ino me thiini wa bururi witagwo Turkey. Maya ni mahinda mugwanja ma rugendo rwa kanitha wa Ngai kuma kanitha wa atumwo kinya ihinda ria gucoka kwa Jesu. Kanitha wa Efeso ni kurugamirira kanitha kuma mwaka wa 31 nginya ta mwaka wa 100 uguo. Kanitha wa Simurina ni ta kuma mwaka wa 100 uguo guthie nginya mwaka wa 313. Kanitha wa Perigamo ni kwambiriria mwaka wa 313. Kanitha wa Thuatira ni kwambiriria mwaka wa 538. Kanitha wa Saride ni wa ihinda-ini ta ria kuma mwaka wa 1500. Kanitha wa Philadelphia ni ta kuma mwaka wa 1790 uguo. Naguo kanitha wa Laodikia ni kuma mwaka wa 1840 guka nginya umuthi uyu turi na guthie nginya hindi ria Jesu agacoka. Uguo ni mahinda ma rugendo rwa kanitha wa Ngai. Ni ta ngathi. Kanitha wa mbere ni Efeso, ukarumirirwo ni Simurina, ukarumirirwo ni Perigamo, ukarumirirwo ni Thuatira, Saride, ukarumirirwo ni Philadelphia, ukarumirirwo ni kanitha wa Laodikia, na umuthi twi kanitha-ini wa Laodikia, niyo ndumiriri iria Jesu atwandikiire. No ona kuhana uguo, hari ndumiriri cingi cia makanitha maya mangi hario maundu tungiruta na matuteithie, ni tondu ni ndumiriri ya we na nie o mundu iria yandikirwo makanitha. Tareke tuone maundu maria tukwiruta makonie kanitha wa Efeso. Kanitha wa Efeso ni ndumiriri iria yandikitwo Kuguuririo 2 kwambiriria muhari wa mbere nginya wa mugwanja.
na onakorwo tutiguthoma maundu mothe tuguthie tuhutitie maundu maria andu aingi matahuthiire kumenya na maundu maria andu aingi matahuthiire gwiciria horo wamo. Muhari wa keri ugaga ni njui ciiko ciaku ona wira waku muritu ona ukiririria waku na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru na waria metuaga atumwo na tio ni waria metuaga atumwo na tio ni wamaroririe ugikora ni amaheni. Undu ungi tukuona ni ati muhari wa inyo koiga ni watigire guikara na wendani uria wari naguo mbere wirire ucoke gwikaga maundu macio ma mbere. Muhari wa ithathatu koiga no wi undu umwe no wina undu uyu mwega atiri ati ni uthuire ciiko cia andu aria metagwo Anikolai aria thuire onanie. Kanitha wa Efeso ni kanitha uria wambiriirio ni atumwo, wambiriirie na arutwo a Jesu kinya ugikinya ta mwaka wa 100 uguo. History ya itura ria Efeso itwiraga ati Efeso ni kuga kwiriririo. Efeso riari itura ria mbere ugitonya province ya Asia kundu kwari gicukiro kia meri kiega makiria na riari itura ria biashara. Efeso rietagwo itura ria ugaruruku. Kwari na hoi aingi akuhoya Ngai yetagwo Diana na nikuo Paulo ahunjirie na wandu aingi aria matuire maraguraga makiungania mabuku mao makimacina. Uhoro ucio tuthomaga thiini wa Atumo 19 muhari wa 19. Undu mwega wa Efeso wa kanitha uyu wa Efeso ni wari kio, ni wari wendani na ni wari gukiririria. Kanitha uyu ni wathuire ciiko cia andu aria metagwo Anikolai na Jesu akoiga iria thuire onanie. Ucio ni muhari wa 6. Anikolai kaimari na mitugo kana kaimari na maundu mahana atia. Anikolai mahunjagia ati gutiri vata gwathikira maathani ma Ngai, makahunjia ati ti Ngai wombire thi na witikio na ni mari na witikio wa ng'ano cia gwiciriria. Na ni watwiragia turacoka tukona ati kanitha uyu wa Efeso tuona ati kanitha uyu wa Efeso ni wareganaga na andu aya metagwo Anikolai. Aya mari na ndeto cia gwiciriria, aya mareganaga na maathani ma Ngai, aya moigaga ati ti Ngai wombire. Undu mwega wa kanitha wa Efeso ni watwiragia atumwo na aria wona ni agwitua ukaregana nao. Atumwo ni andu aria mathiaga atumwo hindi yo ni aria mathiaga kuhunjia uhoro wa Jesu Kristo na ni koimagaraga ni gwakoragwo andu amwe ni amaheni no maretua atumwo. Uguo kanitha wa Efeso Jesu ni araukenera ni tondu ni watwiragia andu acio ukamenya ni amaheni no karegana nao. Thina wa kanitha wa Efeso wari gutiga wendani wao wa kiambiriria. Ririkana hinya wa kanitha ni kwendana na kwenda Jesu. Thoma hamwe nanie Aroma 13 muhari wa 10. Wendanire ndungireka uria winaguo eke mundu uria ungi uru, na tondu ucio kwendana nikuo kuhingia kwa watho. Ni uwi wega ati andu amwe mahuthiire metikia o uguo ni makoragwo na wendo muingi muno he Jesu, no maikaranga makanyihia wendo. Jesu aratara kanitha uyu wa Efeso atia, arautara ucokerere wendo wake wa mbere, wiyumiririe na watoria ni ukariaga maciaro ma muti wa muoyo uturage tene na tene. Umuthi itura ria Efeso lititoire, no urione aria mathiaga gucera kuo no atari makirorera nyumba iria ciari kuo, no itura lititoire. Tuthie na mbere na kanitha wa Simurina. Ndumiriri ya kanitha wa Simurina. Maundu maria tukwiruta mandikitwo thiini wa kuguuririo 2 kwambiriria muhari wa 8 nginya 11. Mamwe mamo ni njui minyamaro yaku ona uthini waku. Mucukani akirie kumuikia amwe korokoro-ini niguo mugerio, na ni mukagia na minyamaro matuko 10. We ikaraga we mwihokeku o kinya gukua, na ningakuhe thumbi ya muo.
Kanitha wa Simurina nĩ kanitha ũrĩa wanyaririrwo mũno. Wambĩrĩirie mwaka wa 100 nginya ta mwaka wa 313. Simurina nĩ kuga mũtararĩko mwega. Simurina rĩetagwo itũũra rĩa muoyo nĩ tondũ rĩatũũrĩte rĩnyariragwo na mbara, rĩkanyarirwo nĩ ithingithia, mwaki na mũrimũ, no ona rĩanyarirwo guo rĩ, ũmũthĩ itũũra rĩu rĩrĩ oho rĩtagwo Izmir na rĩkũrĩa bũrũri wa Turkey. Ũngĩthoma Korinitho wa kerĩ 2:15 hatwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo tũhana ta mũtararĩko mwega wa Kristo ũkinyaga kwĩ Ngai, tũkahana ũguo harĩ andũ arĩa marahonokio ona harĩ arĩa mekũũra. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa Ngai etĩkĩra kũherithio nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake, akoragwo ahana ta mũtararĩko mwega. Rĩrĩa watua kũrũgamĩrĩra wĩtĩkio waku, nĩ ta igongona warutĩra Ngai na nĩ mahunjio harĩ andũ othe. No rĩrĩ, kũherithio gwitũ gũtingĩtũhonokia. Tũhonokagio nĩ kũherithio kwa Jesu. Thĩinĩ wa Isaia 33:5, Isaia 53:5 hatwĩraga, no rĩrĩ, atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, ona akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ. Nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano nĩwe wagũire nakuo, na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtunda ya kũrĩa ahũrirwo. Rĩu nĩrĩo itũũra rĩa Izmir kana itũũra rĩrĩa rĩetagwo Simurina. Ndũmĩrĩri ya Simurina ĩhana atĩa? Wathoma Kũguũrĩrio 2:9 arerwo, nĩ njũĩ mĩnyamaro yaku, ona ũthĩnĩki waku, ona ũthĩni waku, no wĩ gĩtonga. Ririkana atĩ mũndũ mwĩhokeku nĩ gĩtonga gĩa kĩroho. Kũguũrĩrio 2:10, na ngamenya irumi cia arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio, nĩ thunagogi ya Shaitani. Thĩna wa kanitha wa Simurina nĩ kwarĩ andũ moigaga nĩ Ayahudi, koguo no mũhaka Ngai akamahonokia. O ta ũrĩa mũthĩ ũyũ kũrĩ na andũ moigaga atĩ nĩ andinina, koguo no mũhaka Ngai akamahonokia. Kũrĩ andũ moigaga nĩ a rũrĩrĩ rũna, no mũhaka Ngai akamahonokia. No ũguo tiguo ũndũ ũcio ũragerekanio na thunagogi ya Shaitani. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2:10, ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo. Nĩ atĩrĩrĩ, mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ nĩguo mũgerio, na nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. Ũyũ warĩ ũrathi Johana onirio nĩ Ngai akĩrathĩra kanitha wa Simurina, nĩ tondũ kũrĩ mwaka wa 313 nginya mwaka wa 313 kanitha nĩ waherithirio mũno. Harerwo, na nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. Ũrathi nĩ tũthomete na tũkona mũthenya ũmwe wa ũrathi no ũndũ ũmwe na mwaka ũmwe. Ũguo Johana onirio ihinda rĩrĩa kanitha wanyaririrwo makĩria, ihinda rĩa mĩaka 10 ya wathani wa empara wetagwo Diocletian, ũrĩa wathanaga kuma mwaka wa 303 nginya mwaka wa 313. Diocletian endaga kũhukia ũkristo. Ahũthĩraga njĩra ya kũũraga Kristo, gũcina maandĩko na gũtharia mĩako ya makanitha. Jesu aroiga atĩrĩrĩ, waikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, na nĩ ngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Jesu ndariganagĩrwo nĩ arĩa maherithagio na kũũragĩrwo wĩtĩkio wao. Ũrĩa wagũtooria rĩ, ndakarĩo nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩgweta nĩ atĩ ibuku rĩrĩ rĩa Kũguũrĩrio nĩ rĩthiaga, ndũmĩrĩri ĩno ya makanitha nĩ ĩrathiĩ ũguo ĩkahutia ũhoro wa history, ĩkahutia maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa itũũra rĩu. Mũndũ hanene thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Simurina onaga nĩ kwarĩ na karĩma, na igũrũ wa karĩma kau nĩ hakĩtwo hekarũ ya ngai ya mĩhianano, na mũndũ ekũnene onaga itũũra tarĩ na thũmbĩ.
nĩ ũndũ wa karĩma kau hau igũrũ hakĩtwo hekaru. Ũguo rĩ, Jesu aramera thũmbĩ ĩrĩa ngakũhe tiga ta ĩno ĩonekaga thĩinĩ wa itũũra igũrũ rĩrĩ rĩa Simurina, no nĩ ngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Kanitha wa gatatũ warĩ Perigamo. Perigamo warũgamĩrĩire ihinda rĩa kuma mwaka wa 313 gũthiĩ na mbere nginya mwaka wa 538. Maũndũ marĩa tũreruta tũramathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 kwambĩrĩria 12 nginya 16. Na mamwe ma maũndũ marĩa tũreruta kanitha ũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Shaitani kĩa ũnene. Hagacoka hakagweta Antipa mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu o kũu Shaitani atũũraga, na ũndũ ũrĩa mũnene. Hagacoka hakagweta ũrutani wa Balamu. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ kana thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya Perigamo. Ririkana, haha nĩho kanitha wambĩrĩirie gũceranĩra na ngai cia mĩhianano. Haha nĩho kanitha wambĩrĩirie gũceranĩra na hoi mĩhianano. Nĩkĩ? Nĩ tondũ kuma mwaka wa 313 gũkĩgĩa na mũthamaki mwerũ kana emperor wetagwo Constantine. Handũ ha kũherithia Akristo ũrĩa ũcio warĩ mbere yake ekaga, Constantine oigire we nĩ atuĩka mũkristo. Koguo agĩtambũrũkĩria guoko kanitha, makĩambĩrĩria kũgĩa na kũiguana. Na nĩtũĩ wega mwaka wa 313 mweri wa February nĩguo kwandĩkirwo marũa nĩ Emperor Constantine akĩhe Akristo othe rũtha rwa gũcoka kũhoya Ngai ũrĩa mekwenda. Marũa macio metagwo The Edict of Milan. Kanitha ũkĩambĩrĩria rĩu kũiguithania na ahoi ngai cia mĩhianano tondũ nĩ wetĩkĩrio, na hau nĩho kanitha wambĩrĩirie kũgwa. Perigamo nĩ kuuga gũtũũgĩrio, na nĩ itũũra rĩakĩtwo handũ karĩma igũrũ, rĩatuĩkaga atĩ rĩtingĩtharĩkĩrwo nĩ thũ ona gũtuĩka no rĩatoririo. Perigamo rĩarĩ headquarter. Perigamo nĩrĩo itũũra rĩrĩa rĩarĩ headquarter kũu bũrũri ũcio wa Asia, na nĩkuo kwarĩ na ndini ya Babeli, nĩyo ndini ya Shaitani. No kuo kwarĩ na headquarter ya kũhoya Kaisari tarĩ we Ngai. Kũguũrĩrio 2:13 ĩroiga, nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Shaitani kĩa ũnene, na nĩ tũgũtarĩria. Nĩkĩ kĩratũma ndũmĩrĩri yuge atĩ Perigamo nĩkuo Shaitani atũũraga? Ũngĩririkana thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 11:4, hĩndĩ ĩrĩa Ngai oigire andũ maiyũre thĩ yothe thutha wa hĩndĩ ya Nuhu, nĩ kũrĩ andũ maregire na magĩthiĩ makĩambĩrĩria kanitha wao kana makĩambĩrĩria ndini yao, na ndini ĩyo yao moigaga megwaka ndaraca ya gũtwara andũ matu-inĩ, na makĩambĩrĩria gwaka mũthiringo ũrĩa wetagwo Tower of Babel. Kĩambĩrĩria 11:4 hakoiga, magĩcoka makiuga ũũ, nĩtwĩkei atĩrĩ, nĩtwĩakĩre itũũra na twake nyũmba mũthiringo ndaya na igũrũ, gacũmbĩrĩ kayo gakinye o kũu matu-inĩ marĩa mairũ, nĩguo twĩgĩĩre igweta na tũtikaharaganĩrio thĩ yothe. Ũguo nĩguo kanitha wa ndini ĩyo ya Shaitani yambĩrĩirie. Nĩ ndini ya gũkararia Ngai. Kiugo Babeli no ũndũ ũmwe na kuuga Babylon. Ũguo ũthamaki ũyũ wa Babeli noguo wacokire gũtuĩka ũthamaki wa Babylon ũrĩa watongoragio nĩ mũthamaki ũrĩa wetagwo Nebukadnezaru. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3 nĩ ũgũkora Nebukadnezaru nĩ akithirie mũhianano wake we mwene na akĩra andũ mamũhoe. Nĩ ũkũririkana Shadraka na Meshaki
na Abednego rĩrĩa maregire maikirio icua-inĩ rĩa mwaki. No ndini ĩno ya kũhoya mũthamaki tarĩ we Ngai yambĩrĩirie Babylon, na hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wa Babylon watoririo nĩ ũthamaki wa Perisia, athĩnjĩri Ngai a ndini ĩno ya kũhoya mũthamaki tarĩ we Ngai nĩ kũra morire, no morĩire itũũra rĩa Perigamo. Mathiĩ kũu Perigamo mambĩrĩirie gwathana kuo, na rũririkane mũthĩnjĩri Ngai mũnene wa ndini ĩno ya Babeli etagwo Pontifex Maximus, kana mwaki wa ndaraca, mwaki wa ndaraca woma. Ũcio nĩwe rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩtwa rĩa mũthĩnjĩri Ngai ũyũ wa ndini ĩno ya Babeli, ĩno yoigire atĩ nĩ gwaka ndaraca ya gũkinyia andũ matu-inĩ. Rĩrĩa itũũra rĩa Perigamo rĩagũire moko-inĩ ma mũthamaki wa Aroma, mũthamaki wa Aroma okire akĩoya mĩhianano ĩyo yothe yarĩ kũu Perigamo na yoimĩte Babeli, akĩmĩoya akĩmĩtwara itũũra rĩa Roma, na Kaisari akĩoya rĩtwa rĩa mũthĩnjĩri Ngai mũnene wa ndini ya Babeli ũcio wetagwo Pontifex Maximus, na mũthamaki ũyũ athamaki a metagwo Kaisari makĩambĩrĩria kwĩĩta Pontifex Maximus, na makĩambĩrĩria kũhoyagwo tarĩ o Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire mwaka wa 330, Emperor Constantine nĩendire gũthama itũũra rĩa Roma athiĩ itũũra rĩa Constantinople. Koguo agĩtigĩra Papa itũũra rĩake, akĩmũtigĩra nyũmba yake na akĩmũtigĩra mĩhianano yake. Ũguo rĩrĩa Papa nĩwe Pope aheirwo wathani wa itũũra rĩa Roma mwaka wa 330, oire maũndũ mothe, akĩoya mĩhianano, akĩoya rĩtwa na akĩambĩrĩria kwĩĩta Pontifex Maximus. Ona ũmũthĩ ũyũ noguo etagwo. Perigamo nĩyo yarĩ ndaraca ya Babylon, kũnyitania Babylon, ndini ĩrĩa yahoyaga mũthamaki na Roma. Na nĩkĩo mũthamaki wa Roma ũrĩa rĩu wathanagwo nĩ ndini, mũtongoria ũcio wĩtagwo Pontifex Maximus kana Papa, oigaga ena ndaraca ya gũkinyia andũ kwĩ Ngai. Itũũra rĩa Perigamo nĩkuo kwarĩ headquarter ya ndini ĩrĩa yahoyaga mũthamaki tarĩ we Ngai. Na nĩtũrathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2:13 atĩ nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe Jesũ araria ũhoro wake, haroiga atĩa: matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku, ũrĩa woragĩirwo kwanyu o kũu Shaitani atũũraga. Mũndũ ũyũ wetagwo Antipa, history ĩtwĩraga atĩa? Atĩ Antipa atũũraga arĩ mũrori wa maũndũ ma kanitha kũu kanitha wa Perigamo, na nĩakararirie ũhoro wa kũhoya Emperor tarĩ we Ngai. Koguo akĩũragwo, noragirwo na njĩra ya gũikio kĩnyũngũ gĩakoragwo gĩthondeketwo kĩhana ng'ombe, gĩakĩtwo ũndũ kĩna irima thĩinĩ, mũndũ agaikio thĩinĩ, gĩkahingwo, mwaki ũgakio na thĩ, gĩetagwo Brazen Bull. Na rĩtwa Antipa nĩ kuuga gũkararia Papa. Jesũ nĩ araria ũhoro wa mũira ũcio wake mwĩhokeku wetagwo Antipas, ũcio woragĩirwo itũũra, kana ũcio woragĩirwo itũũra rĩa Perigamo. Perigamo rĩ, toguo tugire nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mwaka wa 313 rĩrĩa kanitha wetĩkĩririo ũkĩheo rũtha gũthiĩ na mbere kũhoya, na mũthamaki ũcio wetagwo Emperor Constantine akiuga atĩ we nĩ atuĩka mũkristo. Maũndũ makĩambĩrĩria kũingĩra kanitha-inĩ ma ngai cia mĩhianano. Nĩmo maretwo ũrutani wa Balamu na magetwo ũrutani wa arĩa metagwo Anikolai. Thome kũguũrĩrio 2:13 nginya na 15. Amwe kuo magwatĩte ũrutani wa Balamu ũrĩa warutire Baraki
na uririkane Baraki arĩ mũthamaki wa Amoabi ũrĩa warutire Baraki gũikia mũhĩnga mbere ya ciana cia Isiraeli atĩ marĩage indo ihakĩirwo mĩhianano na mahũrage maraya. Mũhari wa 15. Noguo o nawe wĩna andũ amwe magwatĩte ũrutani wa arĩa metagwo Anikolai. Ũrutani wa Anikolai nĩ ũrĩkũ? Anikolai marutanaga atĩ gũtirĩ na bata kũrũmĩrĩra watho wa Ngai. Anikolai marutanaga atĩ ti Ngai wombire thĩ. Anikolai ũrutani wao warĩ gwĩtĩkia ng'ano cia gwĩcirĩrio. Nao ũrutani wa Balamu nĩ kuuga atĩa? Ũrutani wa Balamu ũyũ ũragwetwo haha nĩ kũnyitanĩra na ahoi mĩhianano magongona-inĩ mao. Ũndũ ũyũ rĩ nĩ wakorete Aisiraeli hĩndĩ ĩmwe, hĩndĩ ĩyo ya Baraki na hĩndĩ ĩyo ya mũnabii ũcio wetagwo Balamu, na nĩ ngũmũtarĩria. No ũndũ ũyũ ũkoragwo wĩ mũbange nĩ Shaitani wa kũhenereria andũ nĩguo makorwo nĩ muoyo. Jeremia 5:26 ĩratwĩra atĩ nĩ kũrĩ andũ mambaga mĩtego makagwatia andũ, na nĩguo gwathire. Ũngĩthoma Ndari 25:1-3 nĩgetha ũtaũkĩrwo ũrutani wa Balamu nĩ kĩĩ. Ndari 25:1-3. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli maikarire Shitimu, andũ acio magĩitĩka gũtharania na airĩtu a Amoabi. Nao magagĩtaga Aisiraeli mathiĩ igongona-inĩ cia ngai ciao. Na Aisiraeli magĩkĩrĩanĩra nao na makainamĩrĩra ngai icio ciao. Aisiraeli magĩkĩgwatania na Baali Poeli, nake Jehova agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Aisiraeli. Rĩrĩa kanitha wanyitanĩra na ahoi a ngai cia mĩhianano, ũndũ ũyũ nĩ ũtũmaga Jehova acinwo nĩ marakara, nĩ tondũ nĩ ũgũithagia kanitha. Tũthiĩ thĩinĩ wa kanitha ũcio ũngĩ, nĩguo kanitha wa kana, na nĩguo Thuatira. Kanitha ũyũ wambĩrĩirie ta mwaka wa 338 nginya mwaka wa 1500 hau ũguo. Na tũthomaga ũhoro ũcio thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 kwambĩrĩria 18 nginya 29. Maũndũ mamwe ma marĩa tũkũhutia ũhoro wamo maroiga atĩrĩrĩ: na ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩ ikĩrĩte iria cia mbere. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake agacihĩtithia, ihũrage maraya na iriage indo ihakĩirwo mĩhianano. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũkwĩruta nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira, nĩndamũheire ihinda rĩa kwĩrira na nĩ aregete kwĩrira atigane na ũmaraya wake. Tũcoke tũrĩkĩrĩrie na kuona inyuothe mũtagwatĩte ũrutani ũcio na mũtoĩ maũndũ marĩa marikĩru ma Shaitani, ndirĩ na mũrigo ũngĩ ngũkĩmũigĩrĩra. No rĩrĩ, maũndũ marĩa mwĩnamo magwatagĩriei kinya o rĩrĩa ngoka. Rĩtwa Thuatira rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga igongona rĩa kwĩnyerekia, na gĩthũngũ nĩ kuuga sacrifice of contrition, atĩ harĩ ũndũ ũngĩĩkĩra nĩgetha wĩhonokie. Itũra rĩrĩ nĩ rĩarĩ na kĩama kĩa ahũri biacara, na no mũhaka ũngĩanyitanĩire nao maruga-inĩ mao nĩgetha wĩtĩkĩrio kũhũra biacara. Mũhari wa 19 ũgatwĩra, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wendani waku, ona wĩtĩkio waku, ona ũtungatĩri waku, onaguo ũkirĩrĩria waku, na ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩ ikĩrĩte iria cia mbere. Kanitha nĩ wambĩrĩirie kũregana, kana kanitha ũyũ wa Thuatira nĩ hĩndĩ ĩrĩa kanitha wambĩrĩirie kũregana na kĩrĩra kĩa mĩtugo ya ũhoi wa mĩhianano, gũkĩgĩa na magarũrĩra matongoretio nĩ andũ ta John Wycliffe, Martin Luther, John Huss,
na John Calvin na ngitacio. Undu ngugucukira no atiri ati ni utoire urekereirie mundu muka ucio Jezebeli wetuaga murathi wa maundu, nake akaruta ndungata ciakwa uhoro wake, agacihitithia ihurage maraya na iriage indo ihakeirwo mihianano. Jezebeli ari muka wa Ahabu na athaga andu na hinya kuhoya mihianano yake. Tuthomaga thiini wa Thamaki wa mbere 16 kwambiriria 31 nginya 33. Tukerwo ati hindi iria Ahabu muthamaki athire akihikia Jezebeli, onaga tari o undu muhuthu. Akihikia Jezebeli mwari wa muthamaki wa Azidoni, na mahoyaga mihianano. Nake Ahabu agithie gutungatira Baali, akimiinamirira amihoe, akimiakithiria kigongona, ona agika maundu mangi ma kurakaria Jehova. Uguo hindi iria Ahabu athire akihikia Jezebeli muhoi wa ngai cia mihianano, ona gatari o kaundu kanini, no maundu macio matumire we mwene na Aisiraeli mambiririe kuhoya Baali na agiakira Baali iyo kigongona, na undu ucio ukirakaria Jehova. Uguo ri kanitha wa Thuatira urerwa atiriri ni urekereirie mundu mukocio Jezebeli. Uguo turerwa atiriri kanitha uyu ri ni urekereirie urutani wa Jezebeli. Urutani wa Jezebeli ni urutani wa kuhoya mihianano. Tuthie na mbere thiini wa kugwiririo 2 muhari wa 21. Ni ndamuheire ihinda ria kwirira, na ni aregete kwirira atigane na umaraya wake. Ni hindi iria kanitha waheirwo ihinda wirire miaka 1260, na nituthomete urathi ucio, no ndwatigire kuhura umaraya wa kiroho ni kurega kuigua urutani wa uhoro wa ma, uhoro wa Jesu. Muhari wa 22 atiri ngukimurekania urire iguru, na aria matharanagia nake ndimonie minyamaro minene, marega kwiriga matigane na ciiko ciake, na ni kuraga ngoraga ciana ciake. Uguo ri kanitha urerwo ati utigane, kanitha wa Thuatira urerwo utigane na uhoi wa mihianano. Uhoi wa mihianano niguo retwo urutani wa Jezebeli. Muhari wa 24 na inyue aria angi mutigaire kuu Thuatira, inyuothe mutagwatite urutani ucio. Uguo thiini wa ihinda riri ria kanitha wa Thuatira ti andu othe, ni kuri andu anini matigarite matanyitanire no hoi wa mihianano, na makerwo na mutoi maundu maria marikiru ma shaitani na mutoi maundu maria marikiru ma shaitani. Ta uguo andu acio moigaga, inyue ndamwira atiri ndiri na murigo ungi ngukimuigirira, no riri maundu maria mwinamo magwatagiriei kinya o riria ngoka. Acio me kuu thiini wa kanitha wa Thuatira maraheo kana maheirwo ndumiriri makirwo atiriri magwatiririe maundu maria menamo, acio matagwataniire urutani ucio wa Jezebeli, magwatirire maundu maria mega menamo. Urutani wa Jezebeli ni maundu mariku? Wa mbere, ati mundu akua athiaga iherero, ubatithio wa maheni, kuriganirwo ni thabato ya Ngai, kuinamirira mihianano, kuhoya theru, ruri rwa mutharaba, kurumirira kirira kia amaithe. Macio ni maundu mamwe ma urutani wa Jezebeli maria kanitha uyu urerwo utigane namo. Wathoma kugwiririo 2 muhari wa 19
nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Ririkana, kanitha hĩndĩ ĩno ya ũrutani, hĩndĩ ĩno ya ihinda rĩrĩ rĩa kanitha ũyũ wa Thuatira, nĩguo kwarehirwo maũndũ ma kũnyitanĩra na mĩhianano, gũkĩrehwo ũhoro wa Christmas. Rĩrĩ ũyũ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra gũciarwo kwa riũa, na Kristo no mathiaga na mbere. Gũkĩrehwo ũhoro wa Valentine, ũyũ naguo warĩ mũthenya wa gũkũngũĩra ngai ya mũthige ya wanga. Valentine warĩ mũthenya wa gũkũngũĩra ngai ya mũthige wa nja, na Kristo no mathiaga na mbere na mũhianano ũcio. Gũkĩrehwo Easter. Easter yarĩ ngai yetagwo Ishtar, na rĩarĩ iruga rĩa gũkũngũĩra ngai ya waganu na gũtheremia mbeũ. Gũkĩrehwo ũhoro wa kuga Sunday nĩguo mũthenya wa kũruta magongona ma ngai, atĩ nĩguo mũthenya wa kũhurũka, na ũyũ warĩ mũthenya wa ngai ya riũa yetagwo Sol. Macio nĩ maũndũ mamwe moimanĩte na ũrutani wa Jezebeli. Hihi nĩ wega kũnyitanĩra magongona-inĩ ma hoi mĩhianano? Tareke tũrie Jeremia 7:16 nginya 19. Nĩ ũndũ ũcio tiga kũhoera andũ aya, kana ũmathaithanĩrĩre, kana ũmarĩrĩrie, ona kana ũhoe ndĩmekĩre ũndũ, tondũ ndingĩgũthikĩrĩria. 17. Kaĩ we ũtarona ũrĩa mareka kũu matũũra-inĩ ma Juda, ona kũu njĩra-inĩ cia itũũra rĩa Jerusalemu? Ciana iroina ngũ, namo maithe mao magakia mwaki, nao atumia magakanda mũtu, makarugĩra ngai ĩrĩa ĩtagwo mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ tũmĩgate, na maitĩre ngai ingĩ maruta maindo cia kũnyuo, nĩguo mathirĩkie ndakare. Hĩndĩ ĩrĩa ũranyitanĩra thĩinĩ wa magongona ma ngai cia mĩhianano, nĩ gũthirĩkia ũrathirĩkia Jehova nĩgetha arakare. 19 hakoiga atĩrĩrĩ, Jehova ekũria atĩrĩrĩ, nĩ niĩ marathirĩkia? Ona gwakorwo kanitha wa Thuatira nĩ wagũire nĩ kũhoya mĩhianano, mĩaka yathianga nĩ kwagĩire na andũ mambĩrĩirie kũrehe magarũrĩra. Nĩ tũgũkoretwo twagweta Martin Luther, John Calvin na angĩ tacio. Na rĩrĩa gwakinyire mwaka wa 1500 nginya mwaka wa 1790, nĩguo kwambĩrĩirie kanitha ũyũ wa Saride. Kanitha wa Saride, kana kiugo Saride nĩ kuga gwĩthara. Andũ makĩona rĩu ũrĩa tũngĩka no twĩtharire kuma kwĩ wathani wa kanitha ũyũ wa Thuatira, na nĩguo kwagĩire na kanitha wa Saride ũrĩa wambĩrĩirie mwaka wa 1500. Na Jesu Kristo agĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ kanitha wa Saride, aramera, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo na nĩ gũkua ũkuĩte. Arahũka ũrũmie maũndũ marĩa matigaire marĩa marenda gũkua. Wakĩrega kwarahũka-rĩ, nĩngoka ta mũici, na ndũmenye thaa ĩrĩa ngagũkorerera. Arĩa mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko, agacoka akoiga, agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo. Tareke tũrikĩrie ũhoro wa ndũmĩrĩri ya Saride, nĩyo ndũmĩrĩri ya 5. Saride nĩ kuga gwĩthara. Saride nĩ kuga gwĩthara kwa matigari. Ũguo kanitha wa Thuatira warĩkia gũtorio nĩ
mihianano gukigea na kindu gitagwo magarurira, na niguo kwageire na makanitha mangi makiyumiria makita Protestants kuregana, magithara kuma gwi kanitha wa Thuatira, nio maretwo Saride gwithara. Riria itura riri ria Saride riathiururukiirio ni ruthingo na rionekaga ati gutingitonywo ni thu. No kwi mwaka wa 549 BC, hindi ria Kurusu okire itura riri, niambire kuremwo ni gutonya, no atumire muthigari umwe tuko akihamba ruthingo agithia akihingura kihingo, ona gutuika itura rionekaga uria rina hinya na ritingitonywo ni thu ni riatonyirwo. Ino ni ndumiriri ya kanitha wa Saride iroiga, ngamenya ati wigweta ati wi muoyo na ni gukua ukuite. Arahuka urumie maundu maria matigaire maria marenda gukua. Kuoneka ta mena hinya. Ririkana turari uhoro wa kanitha wa makanitha ma Protestant kana kanitha wa Protestant ni aria mareganire na kanitha wa Catholic. Hindi iria moimire thiini wa kanitha wa Catholic, makenire na makiuga riu ithui ni twahotana, gutire hindi thu igacoka gutuingirira ringi. Makihana ta itura riri ria Saride riria riiraga ati ni rithiururukiirio ni ruthingo ati thu ndingitonya, no thu no yatonyire. Tuge atiriri, maroneka ta mena hinya no matiri, na thina wao niki ni toro. Kanitha wa Protestant riria woimire gwa Catholic woigire riu ni moima gwa Catholic, koguo ni makinya gutire thu ingi makora, magikoma toro. Ndungiturio ni witikio ria wari naguo tene. Korintho wa mbere 10:12, tondu ucio ri mundu ukwira ati niehandite ki niemenyerere kugwa. Paulo agacoka koiga handu hangi thiini wa Korintho wa mbere 15:31 ati nie ndiri muthenya itakuaga. Ni hari bata o muthenya ugathoma maandiko no keneana hari Kristo, tondu waga uguo ni ugukua ta kanitha uyu wa Saride, kanitha wa Protestant. Saride ni gwithara. Kanitha wa cia Protestant aricio iraririo ni ihinda riri ria Saride ni ciiragia cie muoyo no ni ikuite kiroho, ni tondu itiathire na mbere na magarurira, igikoma toro. Ono mutugo na mutaratara marumagirira na matiui gitumi. Thoma kuguririo 3:3. No kiririkane uria waheirwo na uria waiguire na urumie uhoro ucio wirire. Jesu aramera maririkane uhoro, maririkane uria kiririkane uria waheirwo na uria waiguire. Kanitha wa Protestant ni kigiki waheirwo na ni kigiki waiguire. Jesu aramera maririkane. John Wycliffe amarutire atia kana arutanire atia? Arutanire etikia matongoragio ni maandiko momoiki. Martin Luther arutanire maandiko tu nomo magiuga uria tuhonokagio, na undu wa witikio no ti undu wa ciiko njega. John Calvin oigire ni Ngai utumaga tuhonokio na gwitikia Jesu Kristo tu, tondu nowe ungitukinyia he Ngai. Ulrich Zwingli arutanire akiuga areganire na purgatory, akiregana na indulgences, akiregana na gutia mahindi ma atheru, akiregana na kuhoya atheru aria makuire ati matuhoere,
akiregana na atungatĩri kũgirio kũhikania. William Tyndale arutanaga atĩ atungatĩri mangĩthoma na gũtaũra maandĩko. John Huss arutanire atĩ mũndũ ohagĩrwo nĩ kwĩrira no ti kũruta iheo. Kanitha ũyũ wa Saride ũrerwo atĩrĩrĩ, no kĩririkane ũrĩa waheirwo na ũrĩa waiguire na ũrũmie ũhoro ũcio wĩrire. Kũguũrĩrio 3:4. No rĩrĩ nĩ ũrĩ na marĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Saride ma arĩa mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko. Saride nĩ twoiga nĩ kanitha wa Kĩprotestant, nĩo marerwo atĩ kwĩna marĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Saride ma arĩa mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko. Ngai ndagaga andũ ake na enao kwa Protestants na nĩ aira ehokeku. Ũguo Ngai ena aira ehokeku wa kanitha wa PCA tondũ nĩ amwe a Protestants. Kwĩ ena aira ehokeku kwa Anglican, ena aira ehokeku kwa Independent, ena aira ehokeku kwa Akolino, ena aira ehokeku kwa Pentecostal Assemblies, kwa Redeemed Gospel, kwa Africa Inland, kwa Baptist, ena aira ehokeku kwa Restoration na Full Gospel, ena aira ehokeku kwa Deliverance na kũngĩ kũingĩ. Makanitha mothe marĩa ma Protestants, Ngai ena aira ehokeku arĩa mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko. Johana 10:16. Na ndĩna ng'ondu ingĩ itarĩ cia kiugo gĩkĩ, icio nacio no ndĩcirehe nacio nĩ ikaiguaga mũgambo wakwa, igagĩtuĩka rũũru rũmwe rwa mũrĩithi ũmwe. Kanitha wa Philadelphia wambĩrĩirie ta kuma mwaka wa 1790 hau ũguo gũthiĩ nginya mwaka wa 1840, na tũrathoma ũhoro waguo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 3:7 nginya 13. Mamwe ma maũndũ marĩa tũgũthoma thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya kanitha wa Philadelphia nĩ mũhari wa 8 atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Nĩ njũĩ wĩna hinya hanini na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Mũhari wa 10, nĩ ũtũire ũmenyereire uge ũrĩa wakwa. Mũhari wa 10 ũgathiĩ kũrĩkia, nĩ ngagũikĩria ihinda rĩrĩa rĩa kũgerio rĩrĩa rĩgoka mabũrũri mothe rĩgerie arĩa matũire gũkũ thĩ. Watagĩria maũndũ marĩa wĩ namo, mũndũ ona ũrĩkũ ndakae gũthiĩ na thũmbĩ yaku. Philadelphia nĩ kuga wendani, nĩ kuga na Kĩngiriki brotherly love. Smyrna na Philadelphia nomo makanitha marĩa matarĩ ũndũ wa gũcukĩrwo nĩ Jesu. Philadelphia rĩarĩ itũũra rĩrĩa andũ othe mahĩtũkagĩra magĩthiĩ gĩtuamba kĩarĩ kĩega gĩkĩrĩmwo, rĩatũrĩte rĩtharagio nĩ ithingithia na nĩ harĩ itugĩ itũire ciĩhandĩte kinya ũmũthĩ cione thĩinĩ wa mbica ĩyo. Itũũra rĩu rĩ hakuhĩ na itũũra rĩa ũmũthĩ rĩtagwo Al-Sahil kũrĩa Turkey, na iting'ĩ icio irĩ oho nĩ cia kuma itũũra rĩa Philadelphia rĩrĩa rĩarĩ ho mbere na itũũraga irũgamĩte ciĩhandĩte na itingĩtharũka. Mĩaka-inĩ ya 1790 1790 ũguo nginya mwaka wa 1840s, kanitha thĩ yothe nĩ wagĩire na warahũku mũnene. Andũ makĩenda gũthoma maandĩko na gũtiga mĩtugo ya mũtaratara matoĩ gĩtũmi. Magĩthoma ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, na mĩaka-inĩ ya 1800 magĩkĩrĩrĩria
hinya magikirira hinya ndumiriri ya gucoka kwa Jesu na kanitha ukiarahuka. Amwe a aria matongoririe kanitha kwarahuka kana kanitha wa Protestant kwarahuka ni mundu ta George Whitefield, ari mutungatiri wa Anglican na ari muhunjia umwe wa aria mekirire ikundi cia Methodism na Evangelical hinya. Ni kwari na angĩ ta John Wesley na Charles Wesley. John Wesley ari mutungatiri na mutuiria wa uhoro wa Ngai na muhunjia na mutongoria wa kiama kia Methodist thiini wa kanitha wa England. Nake Charles ari mwandiki wa marebeta, ni atungire nyimbo iria cinagwo umuthi makanitha-ini macio ta 6,500 nio makuririe kanitha wa Methodist. Na niguo ihinda riri ria Philadelphia nirio ihinda riria kanitha wokirire muno kuria Ruraya, na norio ihinda riria kanitha wambiriirie gutuma amisheni thi yothe nginya guku gwitu Africa, ni tondu ni wari na warahuku. Ni kanitha wa Philadelphia kuma mwaka wa 1790 nginya mwaka wa 1840. Thiini wa kuguririo 3:11 haratwira atiriri: tondu we ni utoire umenyereire uge uria wakwa wa ukiririria ri, nie na nie ni ngaguikaria ihinda riria ria kugerio riria rigoka mabũrũri-inĩ mothe rigerie aria matoire guku thi. Ni nguka ona rua gwatiriria maundu maria winamo, mundu ona uriku ndakae guthie na thumbi yaku. Ni kanitha wa Philadelphia uraheo ndumiriri iyo. We kanitha wa Philadelphia gwatagiriria maundu maria winamo ihinda riria ria kugerio riria rigoka mabũrũri-inĩ mothe. Ririkana, kanitha wa Philadelphia ni kanitha wa Protestant hindi iria warahukire. Philadelphia kwina maundu mamwe ma uge uria wakwa, ni Jesu roiga, atuire amenyereire gwatagiriria ndugatunywo, mundu ona uriku ndakae guthie na thumbi yaku. Mamwe ma maundu maria kanitha wa Philadelphia utoire unyitiriire na urerwo nyitirire nigetha mundu ndakae guthie na thumbi yaku ni kurumirira maandiko ma Ngai momoika, ni kurumia maathani ma Ngai, ni kuga Jesu ni muru wa Ngai, ni ubatithio wa mai maingi, na Jesu ni agoka na matu akionagwo ni andu othe. Macio maundu macio na mangi ta macio mama maria me thiini wa kanitha wa Philadelphia marerwo manyitirire. Thiini wa kuguririo 3:12 uria wa gutoria ri, ni ngamutua gitugi kia hekalu ya Ngai wakwa na ndari hingo agacoka kuma kuo. Philadelphia riturite ritharitio ni ngugwetete, ritharitio ni ithingithia, no ni hari itugi itoire ciehandite kinya umuthi. Jesu no gukorwo ahuthirire ngerekano eno ya itugi ici citoire ciehandite. Mundu wa Philadelphia uria kurumia maundu maria enamo mama ni agatuo gitugi thiini wa hekalu ya Ngai. Tuthie na mbere tukirikia ndumiriri ya muraika wa Laodikia. Laodikia ni kanitha uria wi matuku maria turi kuma mwaka wa 1840 kinya umuthi, na niguo kanitha wa muico, na niguo kanitha uria Jesu egukorerera wiho, na niguo kanitha uria wiho muthenya wa umuthi. Maundu maria tukugweta thiini wa ndumiriri ya kanitha uyu wa Laodikia ni njui ciiko ciaku, ngamenya nduri heho na nduri mwaki. Ngugutua thi uthire kanua gakwa, tondu ugaga atiri nie ndi gitonga, ngagia na indo na ndiri na kindu njagite. No we niwe muthiniki, wi mutumumu na wi njaga. Ngugutara atiri ugure thahabu, ugure nguo iria njeru,
ugure muthaiga wa maitho kigie na kio wirire ni njui mura ni nungie murango-ini ngiuringaringa. Reke tuthie thiini wa ndumiriri ya kanitha wa Laodikia. Ni ndumiriri ya kanitha wa muthenya wa umuthi, ithuĩ aria twiho muthenya wa umuthi. Historia ya itura ria Laodikia. Laodikia ni kuga andu gutwirwo cira. Itura riri riari handu magomano-ini ma njira, na ni kwari utonga muingi, ni kwari na vengia igagwo thahabu, ni kwari na ndunyu nene, na ni mendagia guoya muiru wa ng'ondu. Laodikia ni gwathondekagirwo mututu wari ndawa ya maitho. Itura ria Laodikia ni kwari atarii aingi mokaga kuo niguo methambe na mai mararu. Mai makoragwo moimite irima-ini cia kundu gwetagwo Hierapolis. Ni kwari thukuru wa kurutanirwo urigitani. Na ungiathire guthondekwo thiini wa thukuru uyu kana thiini wa kwa ngai ino ya muhianano yetagwo Asclepius, ni ari na nyoka na mundu ambaga kuinamirira muhianano wa nyoka nigetha athondekwo. Mau nimo maundu ma historia ya itura ria Laodikia. Na turerwo atiriri ati andu a Laodikia mari atongu, etii, angathia na meiganitie. Andu a Laodikia ni kanitha wa umuthi. Ndie kana uguo tuhana. Umuthi itura ria Laodikia ritituire na niriatiganeirio ni undu wa ithingithia nyingi, no urione mbica-ini iyo riari itura rina utonga na riari itura riakitwo wega muno makiria. Kanitha wa Laodikia urugamiriire ihinda ria kanitha kuma mwaka wa 1840 nginya gucoka kwa Jesu. Ndumiriri ya Jesu ndiri na undu mwega irona hari kanitha wa Laodikia, na kanitha wa Laodikia ni matuku maya turi. Umuthi andu othe moigaga ni a Kristo, uguo ti aregi na ti etikiri. Timotheo wa 2:3-5 yugaga nio metuaga ta meamurire Ngai, no kurega ni maregaga hinya uria umaga uhoro-ini ucio. O ta mai ma itura ria Laodikia, ti ahiu na ti ahehu. Itura riao meciragia ati ni atongu kiroho ta itura ria Laodikia, ati ni maramenya maundu no matiui. O ta itura ria Laodikia mena ndawa ya maitho na meciragia ni monaga no ni atumumu. Ona akorwo mena nguo cia guoya wa ng'ondu, ni muiru na ndungieruha tondu ti uthingu wa Jesu Kristo. Kanitha wa Laodikia niguo matuko maya turi, niguo andu mena maandiko ma Ngai, mena Biblia, no matioi maundu maria mandikitwo thiini wa Biblia, mena cio no atumumu. Mena uthingu no ti uthingu wa Jesu Kristo, tondu uthingu uria menaguo ndumanite na maandiko. Jesu ndarikitie na kanitha wa Laodikia, aroiga atiriri aria othe nyenda ni ndimaruithagia. Laodikia aramandikira kamera atiriri, ni njui ciiko ciaku ngamenya nduri heho na nduri mwaki, kaba ugie heho kana ugie mwaki. Na tondu ukiri muraru ukaga kuhiuha na ukaga kuhorari, ngugutua thi uthire kanua gakwa, tondu ugaga atiri nie ndi gitonga, ngagia na indo na ndiri kindu njagite, na ndui ati we niwe muthiniki na wi mumoshu na wi mukia na wi mutumumu na wi njaga. Tondu ucio ngugutara atiri ati ugure thahabu kuri nie uria mutherie na mwaki, niguo utonge na ugure nguo iria njeru, niguo wihumbe thoni ciaku cia guikara njaga itige kuonekana. Ona ugure muthaiga wa maitho wihake maitho niguo wonage. O aria othe nyenda ni ndimaruithagia na ngamaherithia, tondu ucio no kigie na kio wirire. Atiriri nungie murango-ini ngiuringaringa
Mundu aigua mugambo wakwa na ahingura murango, nigutonya hari we ndianire irio nake, nake arianire na nie. Iyo niyo ndumiriri ya Jesu he kanitha wa muthenya wa umuthi, he kanitha wa Laodikia. Ririkana ciugo cie thiini wa Isaia 55 muhari wa mbere. Atiriri inyue inyuothe aria munyotie ri, ukai mai-ini. Onake uria utari na mbia nioke, gurai irio murie. Eni ukai mugure ndibei ona iria mutari mbia mukuruta, ona kana kindu gia thogora. Thiini wa ibuku ria kuguuririo 3 muhari wa 22, Jesu akarikiriria ndumiriri ino ya kanitha wa Laodikia na kuga, uria uri gutu ni akeigue uria Roho arera makanitha. Iyo niyo ndumiriri ya makanitha 7, na nitwarikia na tugukinyia hau. Na nitwarikia kuona ati kanitha wa Efeso wari wa kwiriririo ni tondu wari na wendo, wari na wendani he Jesu. Ukirumirirwo ni kanitha wa Simurina uria wanyaririrwo. Ukirumirirwo ni kanitha wa Perigamo uria wanyitanĩire na mihianano. Ukirumirirwo ni kanitha wa Thuatira uria wari hindi ya Roma ya kidini, na ni kanitha uria wakuire ni kunyitanĩra na mihianano. Twacoka twathoma ũhoro wa kanitha wa Saride, ni hindi ria a Protestant moimire kuma gwi kanitha wa Catholic, no riria moimire kuria morĩire mathire magikoma. Twathoma tuona ũhoro wa ndumiriri ya kanitha wa Philadelphia, ni hindi ria marahukire na makiambiriria guthoma maandiko. Twathoma thiini wa kanitha wa ndumiriri ya kanitha wa Laodikia, ni muthenya wa umuthi riria andu moigaga o ni atongu, ni itonga cia kiroho, matiguthikiriria, matire kindu magite. Reke Mwathani aturathime twitikire kuigua ndumiriri ya kanitha witu, ndumiriri ya Laodikia, na maundu maria mangi mothe twaigua mandikirwo makanitha macio mangi. Thengiũ muno ni guthikiriria. Reke ituhoe. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watuhe, turahoya maundu maria mothe twathoma ututeithie kumeka, kumamenyerera na kumaririkana. Turahoya turirikane thiini wa uthamaki waku. Aria othe turaigua kayo gaka thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo nikio twahoya. Amen.